mundu amenya kuria aimite ti kuria kite atia arorete na ni gukagira uria gutaraire ni ndigikwira mucoki kurore uko gwire ati ni jitikitie ati ni tuone gucitire na njira yagirire koguo na kunyitwo ni marakarari ni undu wa kawaida ya turugura watiriri gakioha ni kuko uria gereka atia karaina ngimura andu aitu kaitwa ji uriki kurarura ruracio tukwitwo ni masiri ya muhikania andu aitu itugithii tuingatira hau kabere hau uguo ngimera karumbo ka Julia Rusi ati ona arutwo tiga ithui arutwo ni mondirie mwathani ithui ri twatigire muceneri na aria angi magitiga njohi na mutarariko ri na makire angi magitiga indo ciao ri makari hoki na ko mwathani amwiri moyo maita igana na kuongerera thumbi ni thumbi maita igana kuongerera moyo utathira acio ni arutwo ni mondirie wega we mwathani ona tugutikitie uguo ni tugukuria kiuria watuhe garanti iriku ni tukihoro guku tukiugiririo ni ngitara aruna akwa tugithi kura Naivasha tugithi Naivasha mwaka wa 2022 agani 2021 ndo ndogie 22 ngithi na matha wa ngari wa karo ngita kabo ngita roge maigano na hu tugithi haria turia tongo tugita mwangi wa kiunjuri na tukirikanira mwetani andu aria Mount Kenya mena ciama tiguo na kwa ndo matari na ciama twetete no muruti mutahire kanya nginya ria mari thini waki wa mureko itu wa tanga kana nginya mwana wa UD hiri riu ri twathi kuria ri acio umuthi mararira wacio mararira magitwira inywe ndio niguo ndatangethire wa karu anu munene witu ndio gutwaria na behalf ya tukara kwete na mundu murata kwete wa William Gita wa Kabogo haya tukiwa atiriri o mundu ri aiko tukutogwe na kiama kimwe ri o mundu ni athie ahuhiririe kiama giake haria gwika atia ni githina giako chama cha kazi aya angiri magitwira inywe briefcase party inywe ciama cia gicagi muciama cia kina